Nyita ogeni tafarĩinĩ ya Kwiiturura na mũthenya wa ũmũthĩ na ahunjia atumia, ahunjia modern kana ahunjia a thikũ ici rĩu atumia magĩtwo slay pastors. Mena iratũ cia mĩhangararo, mena makeup, mena nguo mehumbĩte wega we. Na hihi aingĩ makoragwo makĩhunjĩria mbeũ njĩthĩ. Tũkorwo tũkĩrora atĩ mũcenjerie ũũ kana hihi ahunjia gũkorwo makĩhumba na njĩra cia thikũ ici na hihi gũkĩaria sheng na maũndũ ta macio na gũkorwo nginya me Facebook na me Instagram. Hihi change ino yũkĩte nĩ ũndũ wake na makwambĩrĩria kwa introduce kuma mwena Pastor Rehab. Tabĩrĩria nawe. Nĩ thengiũ mũno. Ndĩtagwo Pastor Rehab Mwangi from London, UK. God bless you. Njĩtagwo Bishop Jane King'ori, hunjagia na kanitha wĩtagwo Grace Chapel Fellowship Center, Nairobi, mwena ũrĩa wa Kayole. Njĩtagwo Pastor Masewa Shiama, hunjagia Thika, kanitha wa Embracing God Evangelistic Church. Karibuni sana. Thank you muno. Mwe haha mũndũ wa mwana ugati haya nĩ atumia ahunjia magĩro kana mathakaro. Kwĩcira mentality ĩrĩa koragwo kuo nĩ atumia hihi nĩ nguo ndaihu na gĩtambaya na tũratũ twa rafa kana hihi ona koti cia rafa iria hihi cirakĩoneka ci cia thĩ mũno. Ndĩrenda twambĩrĩrie nawe Bishop King'ori. Change ĩno mwĩna yo atĩ mwĩna makeup na mwĩna iratũ cia igũrũ na social media nĩ kuo nginya mũhunjagĩria rĩ. Yũkĩte nĩ ũndũ wa hihi andũ ethĩ kana yũkĩte nĩ ũndũ wa mahinda ũrĩa maracenjia? Okay, hari ũndũ ũmwe njũĩ mũthoni witũ, Ngai witũ nĩ wa from one glory to another. Na tondu riu ihinda riri niguo guikarite na no nginya tukorwo tugikinyira nginya mbeu njithi tondu ni turenda mamenye Ngai na uria twareretwo kana uria tuoi ati gwikira nguo ndaihu gwikira iratu cia rafa ati kou ni uhoro wa kwinyihia no ni tondu ni tuthiete nginya theology tugeka Bible school ni turikitie kumenya ati Ngai witu ni Ngai wa mahinda na mahinda na mahinda nigetha tuhote guthiururuka thi yothe twakora muiritu wina nguo nguhi twamuhe kiugo kia Ngai akaigua Ngai na akona ati kuhonoka ti kurita tondu kuri andu makuaga ati kuhonoka ni kurita ni kuhinyiririo ona urekiraga tu earrings twega ukambiriria kwirwo wehere aca Ngai witu arutaga mundu riri-ini uyu akamutwara riri-ini uria ungi ninge indo iria ciothe njega ri ni cia andu a Ngai muthoni. Pastor Rehab, what I would say, makeup is by choice. It's by choice. If you're a pastor, if you want to put makeup, is up to you. If you want to not to put makeup, it doesn't. It doesn't mean that it doesn't mean that you don't have God in you. That your heart, your spirit is connected with God. You know, the Bible says He doesn't look at the outward. There's a time a young lady na daikirete mufuto akejoria, you mean I can be born again na jekere mufuto? I said yes, why not? Todo we are after their hearts, their soul. You know, we are not after the dressing, totally after mehubere yao, which is very important because there's category of how urehuba, but the most important mission we have is your heart. Ngoro yaku. Pastor Washia, mawoni wako? Gĩtũmi gĩa twĩtwo modern ni tondu ni turamenya wega approach iria iho right now. Tondu ndũngĩthiĩ na approach ya shushu tuge twĩ compare na andũ a mĩaka 1940 tondu uria Bishop Jane augire it is from one glory to another. Ni kuma riri-ini uyu ugathie riri-ini ungi. Koguo ndũngĩũka kuhunjĩria mbeũ njĩthĩ ũmũthĩ wĩkĩrĩte nguo ciekĩrĩtwo 1940 kwamba kurora kana mutwe waku wi mwega na mambiriria gugu criticize as from then na mambiriria gucenjia mwiciririe wao. Undu wa keri ni ati witwo mundu modern no muhaka ukorwo wi mundu creative nigetha uhote gukinyira andu aya na mioyo yao tondu ungiuka uria we uhana tuge riu ta hindi yo ya teneri weragwo ukena nguo ndaihu ukerwo wohe gitambaya na no uingatwo kanitha kuringana na kuringana na uria wihumbite ni ukuingatwo kanitha kuringana na mwaririo waku. Imagine nginya murire ungimenyo ni urite kina hindi cianda ni ukuingatwo kanitha ni wethahia no riwo muthio ni tugite no horo wa kumenya na kindu twitaga balancing culture na Christianity. Koguo ni tukuhota gukurana ino ni culture ya hindi yo na kira turafatara right now ti culture. Kira turafatara ni Christianity ni undu uyu wa Ngai uigire thiini witu. Yes. Ndenda twari horo wa itabaya cia mutwe. Itabaya ni ciatĩtwo muno na oho Pastor Jane kwariti horo wa itabaya. Niki ciaheririo ni undu wa kina hi niko twagire guciteya niko hega tuhegire. Okay, ndauga atiriri ngiambiriria. Mundu gwitwo Paulo ahunjagia na kindu gitagwo geographical context. Ahunjagiria atumia mari a maraya
maikaraga gatura getagwo Korinito a Korinto kuguo hau ni hari na ka island na hari na mutumia Queen wa hostaga maraya macio 4,000 kuguo tondu kwari na heho muno ri mundurume angiokire aigue ni arenda mundu kundu kuria aingiraga kuria ni kwari na perfume ciaigitwo ciahanaga cigarettes kuguo akoro yandikitwo miriri na ni miri arenda oyaga cigarette ya miri kuguo Eritebia akamwira uka we ni urendwo ageta miri na perfume yo tondu we niwe enda tondu matingiakomire mari ikine heho ere ari katura kariko na riu tondu Paulo nake ni akoretwo akinya kou na ni enda kumahunjiria horo wa ma kuguo amahunjiria mahonokari mathie kanitha-ini ri ni makorago na a lot of disturbance tondu njuiri ciao ciari nene muno kuguo ni magucanagia njuiri makiranaga we urarihirwo mbeca cigana njuiri no yaku ni uthukirio muno ni kimundu kiu riu Paulo amarora akona matira concentrate no rutani uria arenda kumaruta akiuga mugiuka kanitha ri mukage muyohete itamba muyohage itambaya nigetha mukahota kuigua na mukarutwo kuguo wari watho wa Paulo no ndwari watho wa Ngai kuringana na andu aria ahunjagiria aya korate kathi kwici ahunjia ni mendete muno ona ti muhunjia umwe kana eri toi magureirwo ndege ni kanitha kana kona ni maragura ndege mena mafloti kunde mena manyumba manene na ko ya shirika marararira ni wa kanitha Rehab Pastor Rehab korate kathi kwici ahunjia ni mwendete muno tikwenda it's harvest time, it's called harvest time. You know what oregiuga atiriri in life ona muhunjia ucio agikwira starting point yake no rire so in life is about progress Ngai wa advancement omothe uranyo no another 5 years ni ukonyo na uge haya what happen wathire atia you know so we pay a price riu igiona muhunjia agithie na ndege I don't jealous them todo I know there's a price marihite no mnyakani theo ina andu marararira Pastor Rehab mararira okay as I said life is by choice na uri arararira is because maybe God want them to be in that position at that point hakinya handu akoneka ta muhunjia uyu aratake advantage ya andu aya wewe na ndageria rai na mundu ndaigia kuria na niwe hi ukuhotithitie gukinya hau Pastor Shema hau ni haroneka ta hega tutikurega nio matukinyitie hau kana nio makinyitie atungatiri hau kuringana na muonere waku muthoni na hihi muonere wa mwiroreri no kiuria giakwa ni atiriri moi akinyanitie na ngaiha ambiriirie ha kihumo giake ri nikiriku nigetha akoro arathimitwo agakinya hau no we ndukwenda kurihira thogora urenda uke woereirio haice ndege na nginya nduri watwara muithikiri murutanie handu na Ngai no muhaka akoro hari haria kihumo kiria wenjetwo mandiko maugaga kware iria we wenjetwo ni mwathani riu ri muhunjia othe ni agirwo ni gukorwo dynamic ndugakorwo ati wi muhunjia oro uguo ni ukorwo wi muhunjia uracenjia na mahinda tondu he handu ngeikara uhane riu ona ni wariganira ona wanona nginya wini-ini mundu ni aina karwimbo kamwe na ndakaina ringi tondu ni akorirwo mundu utarenda gukorwo mundu dynamic ndarenda gukorwo agikura ndacenjia na kimera kana ndaracenjia na maundu uria marathie arenda guikara hau koguo ri muhunjia wina ndege ri kana wina bathi cioke barabara kana wina migunda ri he haria anjirie nigetha akinye hau mundu wothe ni etikire onake muhunjia cio ni ahunjiirio by the way agerire moko-ini ma muhunjia agithi aturitwo nginya akinye hau akinyite koguo ni etikire nake akinyithio ni Ngai makinya nigetha atwarwo kwi ndege no ni etikire kunyiha nigetha athie ambatarite uria tugire kuma riri uyu gutwarwo riri-ini uria ungi koguo mutungatiri ucio ri ni mutwara riri-ini uria ungi nawe ambiriria handu na Ngai uhaice hamwe na Ngai kuma hindi ya Jesu ri athini maturite kuo tondu ni ukuririkana ni hari mutumia wokire na maguta na ni endaga gutap kindu kuma kwi Jesu tondu ari mumaraya na gukigia na inegene ria inene muno makiuga maguta maya ni mangiendio maheo athini kuguo nyumba-ini ya Ngai ni gukoragwo na ministry etagwo mercy ministry no ukoragirire ringi ministry ri uthiaga kanitha ria uthiaga gutikoragwo na mercy ministry na ringi ona ringi you are not registered there you are tourist Mercy ministry ni yaguteithio Mercy ministry ni yaguteithia athini aria mari kundu kuriku na otugo pastor wa ciama oiga riri muhunjia ndangiukira rucini atwarithie gakari kwi haria moimanite na Ngai na foundation iyo niyo ringi andu aingi matendaga
kuikara under that anointing kurihira thogora iyo tondu muhunjia waku akiambarario ni wagiriire kwambararagio akiambarara ukambarario ni tondu kuma hindi ya Jesu muthoni ona thini ni mari kuo no mutumia Jesu ona kwanja niwe woigire akimaribiuku muno Judas yari na roho muru muno akiuria mwathani kai maguta maya matangiendio guteithia thini akiuga aca athini amuguturana no nie ndi haha gwa kahinda kanini kugwo mutungatĩria ngiambatirio na arathimo ri maguta mau ni mambatagiria mundu ni wega onawe hari ori utuirie kana kwina mass ministry kanitha-ini yaku kana ringi nawe wi tourist to kuri ona ashirika matakindagiria kanitha umuthie kwa waciama umuthie ari kwa mwari wa ithe witu ugakoragira atiriri ona kiria kirarutanwo kana kiria kirabundithanio ri gwake ringi na bahasha ta 20 ukerwo ona ndakamenyeka ni wa muthemba uriku ugakoraga ona to muthini wa mwiri ona no muthini nginya wa ngoro kugwo ni wega ona washirika me position na mundu ndatongaga no tukumwe na njira nguhi na wa quote kiria ndoka quote bible no thome ho sawa no kanyamu kanini ngwendaga kuongerera njugi atiriri uguo Bishop Jane auga ri ni uhoro wa matondu uhoro wigie guthina na gutongane wa Ngai amen ni Ngai urathimaga na no Ngai ungihota gukwambararia kogwo ni amenyaga hindi iria wagirwo ni gukorwo hana uu na hindi iria wagirwo ni gukorwo hana uu kogwo ri hindi iria mundu etereire Ngai onaga te muthini ona ikaraga ota muthini no ni muthini ona no ukorwo wi muthini thaici wa kindu kiria utari nuona kogwo ri angikorwo nduri ndege wi muthini wa ndege na no ufatare ndege angikorwo nduri na nguo wi muthini wa nguo angikorwo thaici no ukorwo wi na milioni ciaku kimurimo giuke gikuwe mbeca iria cio watigara ningi uri o muthini kogwo hau ni kwenda tutauko wega ati uthini ni uri ikiro ndenda twaria uhoro wa muhothi na muno taithi gicunje gia 10 kwi muhunjia werega kwiyumiria na akiuga ati thiku ici arenda gicunje gia 10 gitinagio mushara-ini ta tax nije ni mwiguite uhoro ucio ndenda twaria uhoro wa gicunje gia 10 na mawoni maku megie uhoro wa muhunjia ucio gicunje gia 10 muthoni ri kiari kiraniro kia Ngai na ndungata yake Musa na kiuga tondu ithui alawi twititwo alawi ndungata cia Ngai tutire any inheritance no igai ritu hindi ria twahoera andu aya ri tuoya mehia mao ri tumarutagira thinjo mbere ya Ngai tondu kuri andu moigaga atiriri ati gicunje gia 10 kiagire gutwarirwo children's home ati kiagireire guheo atheni gicunje ati kana andu aya moruraga street-ini gicunje kia 10 kiagire kuheo ndungata ya Ngai iria iri na authority nigetha gagukumira memenyi children's home ndungikumirwo memenyi andu acio matiri na anointing farafara-ini street-ini ndungikumirwo memenyi kogwo gicunje gia 10 kiagirire ni kurio ni bishop pastor reverend uria uratungata kigongona-ini kogwo kiu gitiagiriire gukorwo ni kirataxwo ni bururi wagiro kwirutira wagireire ni kwirutira gicunje kiu gia 10 no gatwaragira ndungata iria igutungatagira kiu ni kia ndungata cia Ngai tondu no muthi o president ona iri muthamaki ogwa ari muthamaki ri ndangiria gicunje gia 10 kurateka ahunjia mano kata marahitana na mbeca muno kanitha ici modern ndio kana hii cianyu ni gikinyite kiro kiu kanitha yo ina lipa na M-Pesa ina PDQ ati no swipe na ina account number na bado iri na kimodo ya gwikia muhothi ni murahitana muno na mbeca Pastor Rehab ndoka nguwe uru asa tunakuwa na uru and it's not the love of money kana kwenda mbeca personally my church we have the swipe card and the reason why is ne tondu ukona mundu kanitha-ini ndari na cash we are making make things simple for you easier. It's making simple. Like now, while they duka, ware hana M-Pesa, you won't complain. Nera make things easier for you. It's just the same in the church. It's just the thing. Todo ne kwa gai kana ne nyoba ya gai. It doesn't mean we don't advance. Pastor Washema. Ikirigio gerera hau mwari wa ithe witu aria ni atiriri. Andu a thiku ici ri tuthiete no ria muturire uthiete ugicenjagia hau kabere-ini ri gwathiago na kiondo gikaigwo haria mbere ugoka ukahotha wendera ugacoka ukerwa atiriri urehe
kiria muhothi waku wi matumbi gwokaga matumbi marigu kogo ndungiagire kuruta gicunje gia 10 tondu nginya irio cia mugunda ni ciekaga atia ni ciarutagwo umuthi uyu ri andu ungimera moke na marigu kanithai especially aria mekwitha iciri kana moke na matumbi ri atha ici mundu ucio kona umucoketie thutha handu hanene muno ri turari horo wa smart card M-Pesa ni ngorire tuguthie na uria kuhana nigetha ithuothe tukorwo ati o mundu ni araigua aiganire na ndacoketio thutha muthoni witu. Yes dada kwaria na horo wigi ahunjia aria mahunjagia na hina matiri na athuri ni macemanagia na stigmatization kana ucio ndena muthuri ni athuri arenda keke ni cemanite na maundu ta macio Bishop King'ori? Ni njemanitie namo muno ugakoragirira ringi we wathie handu na ni ugwititwo ukaririe atumia angi ni moika history gaku ta riu nie ndi windu ugakoragirira atiriri ni magukua na kiundu kiuru no warikia kurugama kigongona-ini ri kiria gi thiini waku nikio gigutetagira challenges ire kuo nyingi muno tondu ona ni ndanathi kundu na ngai ngatwo no ngimera give me a chance atare waigatiro ndu wake ndu wa makeup na iratu matorire ogwo makiuria atiri muhunjio nawe uri itheru ugu turera muiritu uyu oke atwire atia akimera muhei just one chance ni mukweiguira na tondu twetitwo conference muthoni ni ona riria mwene kuwa nyonire ogwo mutumia ucio ugire ona ndukurara kuria Ahunjia mararara uguthie kurara horo na nginyiha muno to nie ndi mwinyihia nu riria ndokire ngirungama pulpit-ini ngiruta kiria kiari thiini wakwa na ngiheana rugano rwakwa rwa gukorwo ndi windu ndiki mutumia ucio ari wa mbere guturia maru akinjira ndakuhoya msamaha to mundu agikurora uguo none ta wi slay queen na nie ngimwira ngimwira tiwe wa mbere tondu ona mundu gwitwo Samuel atumwo kwa Jesire athire akirora imundu iria maiti no ngai aroraga ngoro aya challenges are there no ni gwenda mutwire ithuĩ twita eroreri mungienda tumenye atia niguo tutiga kumwita slay queen tutiga kuga ati wana makeup roho ni athamirie kana ni ekagira ahunjagia na mibuto roho ndariho anymore twambiririe nayo wa ciama tukirikiriria na njira nguhi ungenda tumenye atia kira ingenda tumenye ni atiriri muturire uthiaga ucenjetie na uria muturire uracenjia niguo nayo wagirwo ni gukorwo gicenjia angikorwo mutungatiri waku ni aratwara ngari itikira ni aratwara ngari nigetha nawe rucio ugatwara angikorwo ni aratwara ndege itikira tondu he haria imite na ngai he haria marakinyania nake no ungikorwo wi kanitha-ini na akorwo mutungatiri waku aratwara ndege agatwara kina na nduri kindu ukuraga hena thina kwa gukorwo mutungatiri ucio ndakuhoyagira no kuria riaga na nikio kumukora erefu eyo no we no gucokora cokathi no wega tugakirora nigetha tugakorwo tu balance ite angikorwo wi kanitha-ini mutungatiri ni arakura na ndurakura hena gathina uria ngai njira aya Bishop King'ori ni kiria ngwenda kuga tondu ndiraigua kindelo muno na makeups na niguo njikirite nyingi ri makeups is biblical tondu hindi iria marigithathi ma Israeli maninagwo ri atumia akuo moire thakame makihaka miromo mahaka miromo iria muraika okaga kuruta ndatwikire we o akumanina when we comes to earrings nacio ni ukuririkana hindi iria musathire kugira mathani agikora andu aya ni mathethukire na ni mamakire atumia marutire earrings ciao cia dhahabu kwanja kio kia ngai kiuga ciari cia dhahabu magithondeka ngai kuguo maundu maya mathiete mecokerete no uri ati ni kiriu na turaikara ta riu kuguo ndukahingike ni makeups ndukahingike ni earrings ndukahingike ni iratu ndaihu tondu ngai aroraga ngoro we concentrate no tige gwiciria ati ona kiria waruta agikona mutungatiri ni arakiria na ni arahuthira ururi cira wa ndungata ya ngai mandiko ma ngai moigaga ndukamure ndukorote mwamure muitiririe maguta wa Jehova tondu uria njikaga ndungika na ndui thogora uria ndihite ngikinya haha nginyite aya Pastor Rahab thank you muthoni uria ngiuga ni mwirorori tiga ku judge pastor waku ni undu wa makeup kana iratu iria arekira the most important thing ndenda ukorwo ukirora ni what kiria kirauma thiini wake is she anointed ni urakura you know kiroho todo what's the difference kaba gukorwo na pastor ena lipstick na ni ura get miracles na ni ura advance better than kukorona pastor arekira getambaya na kiria you know how they dress na dorakura nothing is working for you. So what I would say
rora kiria githini witu rora urateithika no uria urateithika tondu ndambia kuhunja you will hear the spirit nyo kumenya roho uria wi thini wakwa kana ni wa ma kana ni wa maheni aya ni wega muno ahunjia ni guka ku muthenya wa umuthi na gutwariria koguo ni wega ni ucamba na kwiyumiria yuma direct ya Kwiiturura tukire na ahunjia atumia aria thiku ici maretwo modern pastors kana angi makameta slay pastors makiuga ndukarore makeup ndukarore nguo ciake ndukarore kirato giake rora kiria kirauma thiini wake ni direct ya Kwiiturura gia no tuko mwega nie njitagwo muthoni wa mukiri